Ndakoraga ro nyũmba cia tene rĩu rĩ, ndaigua ndaigua mami na baba magĩthaka. Mami baba akĩheka mami. Ũkĩigua magĩkena. Mami agatheka akoma mbaru. Akera baba ndũnjegekire mũno. Niĩ rĩu ndĩ mũirĩtu ndaugaga mũtũrĩre ũtũraga ũguo. Uga wĩra no kwegekana. Andũ makĩ ndeciragia rĩu maica nĩ macio. Na rĩrĩa ndahikire ngĩcoka nĩ tondũ Ũkĩaga kwegekwo. nĩ tondũ wa mathĩna ona marĩa akũrũ ndakori makĩegekana gĩkeno wonaga rĩu rĩu rĩrĩa ndokire matiga kwegekwo ona gũthekio. Ndoranwo na kĩoneki gĩakwa gĩa gũgatuĩka mũtungatĩri kana rĩrinda mũtũrĩre-inĩ wakwa wa ũtumia nĩ nderiragĩria gũgakorwo mũtũrĩre wakwa wĩ town. Meciria makwa na kĩoneki gĩakwa niĩ nĩ ndũre Nairobi. Ndakĩona mwanake wa Nairobi ĩ. Nĩkĩ kĩngĩ Gũtirĩ ũreka? gũcoka thutha. Nĩ inyuĩ acio nĩ muoyana nĩ mwathiĩ Nairobi. Kũgwa ndagwe. Ndakorire ĩyo Nairobi ona kirio na Ngai. nĩ ndũgatume ndũgũ ndũgũ ya kũingĩrana na mũndũ ũtambĩte kũmenya wega tondũ mũndũ ũcio no agũikie irima. Mwanake ũcio ndamũhikĩra na tũhikanĩtie in 1972 na akĩ pass 21 gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tũrĩ twaikara ngona magego make tũgathekania mĩaka ĩyo yothe. Nĩkĩ? Mũthenya ũcio wa kĩhiko nĩ ahũrire. Rĩu ndatũrire Ũkĩhũrwo? Ndatũrire. Ona mwĩkĩte ũhiki nĩ wahũrirwo? Ndatũrire ndĩmwĩtigĩrĩte. No no ũrĩa mũirĩtu etigagĩra ithe. Mĩaka ĩyo yothe ndaikaraga ndĩmwĩtigĩrĩte o ta ũrĩa ndetigagĩra baba. No nĩ tondũ wa Mwathani na ruo rũrĩa rũnene mũno ndarĩ naruo ndakaire Ngai na akĩnjigua na akĩhonia. We, wewe. Kaĩ warĩ busy? Kaĩ warĩ busy? Where did you learn to cook this chip chapatis? No, just only to train myself. Just only To train myself. Mwĩra ndĩ twakinya gwa cũcũ digital na twakora tũthire cabaci. And she learned cooking chapati from which school? Ah. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩona story iria tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũrehera nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũũro waku nĩ wagacĩra. Na ningĩ nĩ wamenya maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩikara nĩgetha gũthiĩ na mbere gũkorwo gũkĩagĩra. Ĩmwe kwa ĩmwe ũratwamũkĩra kũndũ gwĩtagwo Kandara, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara, kũndũ gwĩtagwo Kang'eng'u, na tũgakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgakora mũtangathi witũ worire, no nĩ twatũngana nake nĩgetha akorwo agĩtũgeithia na tũkorwo tũkĩmũmenya. Koguo karibu sana nĩgetha tũtwarane hamwe. Thank you tũgakũnyita ũgeni na mbere ya tũgeithĩtio nĩ mũtangathi ũyũ wĩ gatagatĩ gaitũ tũkwamba kũgeithio nĩ mũtangathi ũrĩa wĩ mwena wa rũgongo. Geithia. Ah, mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV jambo kuona wega ithuĩ tũtirĩ na ũru ũmũthĩ tugire tumagarange ũguo twĩ kũndũ gwĩtagwo Kandara. Ĩni. Good afternoon. Good afternoon to you. Maybe say hi to our viewers, they know that you are still ndaiguaga Gĩkũyũ nĩkĩo tũrahota kwaria ũguo. She doesn't understand Kikuyu, that's why we want Athomagĩra her. Kongo. We want her to Mageithie. Mageithie. Niĩ ndiothaga irio niĩ. Kĩmageithie na Gĩkũyũ. Ĩĩ. Nĩ. Ĩno nĩ TV nĩ ĩrĩkũ? Ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja TV. Ngũgĩ wa Karanja TV. Ĩni. You understand? Noguo ndũkamũhũthie. Is it yours? Yes, yes, it is mine. Ĩroragĩrwo Amerika. Rĩu ũraria na andũ a Amerika ni. Ũraria na andũ a Amerika ta mageithie harĩa. Ũngĩhota kũmaria na gĩthũngũ nĩ wega nĩgetha manyite. Rĩu njĩtagwo Perpetua mũihũ wa Bernard Gatugĩ na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ njiguaga ngeneire Ngai mũno. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ndĩrakena nĩ tondũ ndekora njereirwo nĩ anake me haha atatũ. Anake ega mũno makoretwo magĩkenia ngoro yakwa. Tuonanĩire kanitha-inĩ wa ACK St. Luke's Kang'eng'o. Kanitha ũcio ũrĩ thĩinĩ wa parish ya Gĩthũngũri na ũtongoragio kanitha ũcio ũtongoragio nĩ Nĩ bishop kana nĩ mũtungatĩri? Ũrenda kuga bishop kana mũtungatĩri? Mũtungatĩri. Mũtungatĩri etagwo atĩa? Kahiũ ndakĩriganĩra. Etagwo Kahiũ Nicholas. Ah, Nicholas, Nicholas. O nĩ Nicholas rĩkũrĩte. Kanitha ũcio hamwe na wa Gĩthũngũri as a parish tũtongoragio nĩ mũtungatĩri Nicholas Kahiũ. Na twekoranire na anake aya mokĩte gũcerera Nicholas Kahiũ kanitha ũyũ wa gwitũ St. Luke's Kang'eng'o kuma parish wa Gĩthũngũri. Hau nĩho tuonanĩire nĩ arata a Reverend Kahiũ. Rĩu makĩngora ndĩrĩ ũtungata-inĩ wa kanitha ũcio. Kanitha-inĩ ĩyo ũkoragwo arĩ kĩ? Na nĩ ũngĩamakia kwa ũndũ naruta wĩira. Kanitha-inĩ ũcio ngoragwo ndĩ warden. Warden wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Warden wĩra wake nĩ kũrora kanitha, maũndũ mothe ma kanitha marĩa marabatarania na kũrora Kristiano gũkũ matũra-inĩ na kũbanga andũ kanitha-inĩ. Na akorwo kwĩna indo ciũkĩte na Kristiano. Wandeni Akainũka nacio. Arĩ wandeni mũhothi warĩkia kũngaria akorwo kwĩna indo cikwendio. Wandeni akendia indo icio. Na ndĩrĩ ũmwe nyendagia indo icio. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Hihi no ũkorwo kĩroto gĩaku watũrĩte wendete gũgatuĩka warden? Was it your dream since you were a small girl there? Okay, kĩroto gĩakwa ndĩ mũnini nĩ Ngai nĩendithirie ngoro yakwa mũno mũno nĩ tondũ ndahonokire ndĩ mũirĩtu mũnini ndarĩ in Sunday 6. It was on 1966. 1966 warĩ class? Ndarĩ class 6 na nĩo ndacemanirie na mwathani. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa yanenda mũno mũno gũtungata Ngai na kũmũkuhĩrĩria mũno. Na nĩ ndeciragia nĩ ndarĩ na wendo mũno ona wa gũgatuĩka mũtungatĩri. Oh we. Me myself. You yourself. Ndĩ cukuru. Na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio nĩ ũgĩtũrĩte wĩ thĩinĩ wakwa wa gũtungata kinyagia ũmũthĩ ona ndĩ mũkũrũ. Now I want you to tell us before we proceed. Kĩroto gĩa gũtuĩka mũtungatĩri kĩorĩire kũ? Kĩorĩire kũ? Kana kuga ona ũrĩa wandeni ũrĩa mũtungatĩri. What happened? No ũgathiĩ ũgĩtukanagia ũguo nginya gĩthũngũ nĩgetha andũ arĩa marakwĩrorera harĩa mamenye me Amerika makamenya ũrĩa ũkuo. Kĩroto gĩakwa ndĩ mũnini kũu kũrĩa ndawicaga ngatuĩka mũtungatĩri kana rĩrinda nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndamenyanire na Ngai nĩendithirie ngoro ya nĩendithirie ngoro yakwa mũno na ngĩenda kũmũtungata. Na nĩkĩo ona ndaingĩrire kĩhiko-inĩ onakorwo nĩ ndoranirwo na ũtungata ũcio ndawicaga ndĩ a young girl. Oh, yeah. Kaĩ gwathire atĩa? Ndatuĩka married. Kĩhiko gĩaku gĩkĩrira kĩroto? Ndatuĩka married no ndathire na mbere na ũtungata. Na na tondũ ndĩ mũyuthi ndĩ mũnini nĩ ndathomithagia Sunday school na no ndathomithagia youth. Rĩu ona ndahika no ndaingĩrire ũtungata ũcio wa Sunday school Na ndũrĩte thomithĩtie Sunday school kinya ona ũmũthĩ ũyũ, today this. Today this, nginya today this, utanakinya nginya Up to date this. Utanakinya up to date this rĩ, na twĩre hĩndĩ ĩyo wathomaga rĩ, nĩ mũndũ nĩ eriragĩria kũruta mawĩra mangĩ ta rĩu ndagĩtarĩ, pilot, we nĩ we ndagũkanatuĩka kĩwaneneha tiga Hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri wĩra. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nderiragĩria tiga gũtuĩka mũtungatĩri. No o ũrĩa mũndũ mũirĩtu kana mwanake akoragwo e mũnini, eriragĩria atuĩka mature agatuĩka kĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ ndawicaga gũkaruta Tiga gũtuĩka mũtungatĩri. Tiga gũtuĩka mũtungatĩri, either mũtungatĩri kana leader. Nĩ tondũ ũtungata wakwa nĩ ndaiguaga ũndindĩkĩrĩirie mũno ndũre nyũmba ya Ngai. Mariamu mainũkire magĩcaria Jesu makĩmwaga, nĩrĩo macokirwo kanitha-inĩ. Jesu makĩmũcaria ikundi-inĩ, makĩmũcaria mĩhĩrĩga-inĩ, makĩmũcaria arata-inĩ, kũu guothe akĩagwo. Magĩcoka back to Jerusalem, makĩmũkora kanitha-inĩ. Mariamu akĩũria Jesu, "Hĩ, tũgũtigire gũkũ na uma o gũkũ na tũgũcarĩtie ũguo kuma kũu guothe tũgũcarĩtie na twakwaga." Nake Jesu amerire amacokeirie atĩrĩ, "Hĩ, kaĩ mũtoĩ ndirĩ hĩndĩ itarĩkoragwo ndĩ nyũmba-inĩ ya baba?" Rĩrĩa ndathomire maandĩko macio ndĩ mũirĩtu mũnini, ũndũ ũcio nĩ wendithirie ngoro yakwa na gũgatũra nyũmba-inĩ ya baba ndungataga. Rĩu tũtanauma hau rĩ, nyambe ndute mũhothi. Ndaigua nĩ watũhunjĩria ke mũhothi. Ĩĩ. Nĩ ngũgũtũmĩra wakwa na thimũ. Nĩ rĩu mũhunjia akĩrĩkia kũhunjia no nginya agakĩho mũndũ andũ magakĩhotha akristiano. Rĩu rĩ, Karanja, ũririkane ũhothe. Watwĩra atĩ wĩ a young girl na ũkĩingĩra marriage. Ta Wekire ũhiki kũ? Amba ũtige ona ũtanakinya ho ũhiki, ta reke ambe atwĩre atĩrĩrĩ, eriragĩria atĩa wĩ ka young girl, ũkerirĩria ũkenda kũhika kũ, ũkenda gũikaraga maica mahana atĩa ũtanaenda gũtuĩka bama? What happened? Itanekora gũtuĩka thabama. When I was a young girl, Wow. A young girl. When you are a young girl. Yes. What happened? Okay, ndoranwo na kĩoneki gĩakwa gĩa gũgatuĩka mũtungatĩri kana leader. Nĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa wa ũtumia nĩ nderiragĩria kuma nĩ nderiragĩria gũgakorwo mũtũrĩre wakwa wĩ town. You wanted to live in town. Yeah. So that was your dream. That was my dream. Yes, then Gũikara no ũrutage wĩra kana o gũikara? Na gũthiĩ nderiragĩria gũkagĩa na a husband, eh? Wĩ town. Nĩ tondũ meciria makwa motheru marĩ igũrũ mũno. Rĩu ndeciragia no hikĩrie mwanake ũrathũkũma town nĩguo ndũre town, niĩ ndĩthambaga. Tũthiĩte wega. Tũthiĩte wega. Ndĩthambaga na ndungataga Ngai. Gacĩra ga gũthiĩ Nairobi nĩ ndakonire. Hĩndĩ ĩyo nĩ warĩkia kĩrathi kĩrĩkũ? Ndarĩkia kĩrathi. seven. Start 7. CP twekaga kape ekagwo andũ makinya 7. So did you get an opportunity to continue with your education? No. So you are class 7 dropout? Yeah. No, graduate. Nĩ graduate Class kana nĩ 7 drop out? Graduate. Ehe. Now you are kape. Kape. Ehe. Na rĩrĩa ndakire twacemanirie na mwanake wathũkũmaga Nairobi. We wĩ Nairobi Wacemania hĩndĩ ĩyo? Nairobi? Ndacemania o within O gũkũ ground. Oh. Hĩndĩ ĩyo ground maũndũ Gũkũ maũndũ hĩndĩ ĩyo ground. matiatuĩkĩte different. O gũkũ ground. Ehe. Ehe. Na rĩrĩa twacemanirie na mwanake ũcio, niĩ kũigua nĩ wa Nairobi, ngĩgwa na mwanake ũcio. Ndwambire gwĩcuca cuca ũrege. Ndwaregire. Kĩone meciria makwa na kĩoneki gĩakwa niĩ nĩ ndũre Nairobi, ndakiona mwanake wa Nairobi ĩ, Nĩkĩ kĩngĩ Gũtirĩ ũreka? gũcoka thutha. Nĩ inyuĩ acio nĩ muoyana nĩ mwathi Nairobi. kũgwa ndagwĩra. Ndangĩmwĩra ndangĩhikia tũtekĩte ũhiki, na tũgĩka ũhiki. Nĩ wamwĩrire matanya maku nĩ ũikare Nairobi? Ĩĩ. Rĩrĩa twekire ũhiki, niĩ ndĩcirĩtie atĩ nĩ ndagwĩra. Ndakorire ĩyo Nairobi ona kiumia na kĩmwe. Ngai. Ehe. Ũgĩthiĩ kũ? Ndeciragia rĩu tondũ nĩ tweka ũhiki ndamwĩra kwarĩ na matanya makwa nĩ twĩke ũhiki, na tondũ aragĩthũkũma Nairobi, meciria makwa nĩ twĩke ũhiki tũthiĩ tũgatũre Mũthiĩ Nairobi. ehe. No rĩrĩa twekire ũhiki, mũthenya ũcio kwanja ndionire Nairobi ĩrĩa ndawicaga, nderirwo ngũikara mũciĩ. Nĩma. Yeah. Ona mũtigũthiĩ Nairobi. Kĩoneki na kĩroto gĩakwa gĩkĩ disappear completely. Ehe. Ehe. Na tondũ nĩ ngĩohanirio nĩ mwanake ũyũ na gĩcũhĩ, na ũhonokio wakwa rĩ, ndingĩahotire Kũmũtiga. kũmũtiga. Nĩ ndaikarire na mũtũrĩre mũritũ mũno. Hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ wona kĩroto gĩaku gĩtinakinyanĩra. Ndaikarire na mũtũrĩre mũritũ mũno na maũndũ maingĩ maritũ matiganĩte. No thutha wa kuona ndirĩ na otherwise, nĩ ndeĩtĩkĩrie kũrĩma. Finally. Ona ndaregete ngoro yakwa finally Ũgĩtĩkĩra gũtuĩka farmer. Ngĩĩtĩkĩra. Na nĩho ona rĩu ũmũthĩ ũyũ, mũndũ wothe ingĩkora mũndũ wothe ena mathĩna, wa mbere ndĩmwĩraga etĩkĩre, tondũ kwĩĩtĩkĩra gwakwa nĩkuo gwatũmire nyonane na tĩri ũyũ ngĩrĩma. Na nĩ kwarĩ ndarĩ na ihinda iritũ mũno ngĩũria ngwambĩrĩria kũ kana atĩa, tondũ kuma cukuru na kũhika ndia, no ndeĩtĩkĩrire, na ndeĩtĩkĩra ndatuĩkire mũrĩmi njorua. Na atĩrĩrĩ njũrie, hĩndĩ ĩyo wecire wendaga gũthiĩ ũikarage Kanairo, getagwo Kanairo. Kanairo. Ĩĩ, ũtanatuĩka farmer. Hĩndĩ ĩyo wendaga gũthiĩ Kanairo rĩ, ndwĩriragĩria kũhikio nĩ mwarimũ ũguo, na arimũ no amenya. Arimũ hĩndĩ ĩyo matiarĩ na mbeca. Na ndendaga mũndũ wa kĩrathi kĩa igũrũ kwĩ mwarimũ. Nĩ ndoretio nĩ arimũ makinya ana. We. Ndĩ mũciĩ ona itahikĩte. Nĩ tondũ wa mĩtugo yakwa mĩega. Ona no ndoretio nĩ atungatĩri marĩ atatũ. Haiya. Ũkĩmarega? Na ngĩmarega. Tondũ meciria makwa marĩ monaga arĩa matũraga Nairobi. Kũu nĩkuo ũtonga umaga, na nĩkuo maũndũ mothe mega marĩ, no mũndũ wothe wĩ gĩcagi tirĩ hĩndĩ angĩonana na ũtonga kana hau mwanake wothe warĩ gĩcagi. We hoti andũ muokanagĩra mwanake ta ũcio. Mũtungatĩri kana nĩ mwarimũ, gũtirĩ handũ hokanagĩra. Wona qualification ya mbere nĩ ũmenye kũrĩa akoragwo. Ona ndiendaga, ona ndiendaga. We ndũigua wa mbere oka wa Kanairo, ndaugire no. Ona ndiarĩ na second thought. You just move on. Ndamwĩrire reke thiĩ ngahoe. I tell you, I have no second thought. You just agreed. Yeah. And you... Whatever, nikamwambia tufanye wedding. Akiangalia kulikuwa sawa. Tukiweka wedding. Ni hivyo aliniambia unakaa hapa. Na ũkũrire atĩrĩrĩ, na ũkĩringithania matukũ-inĩ macio manyu ma tene, tondũ ti ira rĩ, ũkĩringithania ũrĩa mwahikaga na matukũ-inĩ maya mũrahikania, what is the difference between those times and these times? Hĩndĩ ĩyo twahikaga rĩ, ciana cia airĩtu itiarĩ na andũ a kũmanyitĩrĩra, kũmateithia ũhoro wa future ya rũciũ. Ona watũra nyũmba-inĩ ya Ngai wĩ mũyuthi, tondũ nĩ kuga ndatũrĩte nyũmba ya Ngai, ndarĩ mũyuthi, na ndatuĩka machua, rĩu ngĩambĩrĩria gũtuĩka mwarimũ wa yuthi na Sunday school. No gũtirĩ athuri a kĩama gĩa kanitha hĩndĩ ĩyo, ndimenyaga kana nĩ gwĩtigĩra metigagĩra whatever. Na njĩra nguhĩ, ndionire mũthuri kana ona mũndũ ũngĩndeithia kũnyongerera meciria ma atĩrĩ, atĩ ona tondũ ndona mwanake ũcio wa Nairobi rĩ, nyambe ndĩmũkague. Ona maigua nĩ tweka ũhiki rĩ, gũtirĩ mũndũ wokire akĩnjũria Perpetua nĩkĩ. No meciria makwa marĩ Kanairo. Kanairo. Kanairo, tondũ ngumo hĩndĩ ĩyo yarĩ andũ othe maikara Nairobi ũtonga. Wathiĩ na Nairobi nĩ watonga. Na nĩwona maũndũ. No nĩ we cokire ũkĩĩtĩkĩra bama? Ndetĩkĩrire thĩna kwĩtĩkĩra kabisa. Ah. Kwĩna rĩrĩ, kwĩna andũ marakwĩra nĩ mahikĩte, andũ arĩa mathiaga magakora rĩngĩ vitu kwa ground ni different, na rĩngĩ nĩ mũirĩtu na nĩ ahika, mwanake ta ũcio ũngĩmũtara atĩa? Rĩngĩ ũrĩa kwĩrĩgagĩrĩra athiĩ akora. Na akora kwa ground mambo ni tofauti. Rĩu rĩ, mwanake kana mũirĩtu rĩ, no ndĩmwĩrire ndakanahanyũkĩre mũndũ, tondũ nĩ amũria na mbere kana nĩ ambe amũkague, tondũ nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo ona niĩ gũtirĩ mũndũ wandeithirie kũnjĩra ona mũndũ nĩ tondũ andũ arĩa ũigua mwanake na mũirĩtu nĩ matuma ndũgũ na maya Ngai tũhikanie, na makahikania. Niĩ wa Ngai no ngũhikie. Ĩ, no niĩ ngũhikie. Nake akamwĩra Na no hikia. ngũhikia. Ũkoragwo kũrĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ ũrona andũ aya matiũaine. Rĩu nĩkĩo ndingĩaga ũndũ wa kwĩra andũ ta acio, tondũ onakorwo maũndũ ma Ngai nĩ kĩriga, tondũ kũringana na thĩna ũrĩa ndagereire na rĩu today this, rĩu Ngai nĩ aiguire kĩrĩro gĩakwa, tondũ ndahikirie mwanake nĩ ndambĩte kũmũkagua. Rĩu rĩ, rĩu nĩ wacokire ũkĩigania thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa warĩ thĩinĩ wakĩo? Ndaiganĩire na mathĩna makĩo. Rĩu rĩ, mũthuri waku nĩ mwatwaranĩrie nake wega? Twatwaranire nake wega. Ĩ, kau ko tarakiumĩra wega. Hau ndaranĩrĩra. Hau ndĩranĩrĩra. Thauti nĩ irora. Ĩ, mĩtambo nĩ ĩrora, nĩ ĩrora. Harĩa ingĩũmĩrĩria o mũndũ wothe rĩ, nĩ atĩ ona to mwanake na mũirĩtu kũhikania, nĩ ndũgatume ndũgũ ya kũingĩrana na mũndũ ũtambĩte kũmenya wega, tondũ mũndũ ũcio no agũikie irima. Tondũ nĩ ũkuona my husband rĩu, nĩ ũndũ meciria ũrĩa manyonagia na wana, ndĩũĩ ciana rĩu na wana ũcio, nĩ ndekorire, tiga rĩngĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha, nĩ ndekorire mathĩna-inĩ maingĩ mũno, mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Na mathĩna macio nĩ ndakĩũmĩrĩirie tu, tondũ nake Ngai Kaĩ nĩamenya akũhũraga? Kwĩ mũthenya akanyumĩrĩria wega-inĩ wake. Mwanake ũcio ndamũhikĩra na tũhikanĩtie in 1972 na akĩpass 21, gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tũrĩ twaikara ngona magego make tũgathekania mĩaka ĩyo yothe. Nĩkĩ? Ko tamũthekagia? Rĩu kũrĩ andũ nyamũ, rĩu ndakora tomberie rĩu maĩ Ngai, na nĩ ndaikarire mũtũrĩre mũritũ, no Mwathani akĩndeithia gũkirĩrĩria na kwĩĩtĩkĩra, tondũ tiga nĩ Ngai wandeithirie, Nĩ ũngĩathiĩte. Na rĩu nakĩo kĩhonoko gĩkanyitĩrĩra mũno ndigathũkie kĩhonoko. Anyway, ndekorire Ndekorire ndĩ hatĩka-inĩ nyingĩ mũno, arĩ kĩũmbania ndiamenyaga. Na twathiĩ ũguo twathiĩ ũguo na ciũmbe nĩ ndaciranire rĩu mũndũ akenaga o rĩrĩa athiĩ na kũu. Nĩguo ciũmba ikoragwo ihana. Nĩguo ikoragwo ihana. Tuo nĩ arwarire mũkingo anyway. Na 201 gũtiarĩ ndawa tondũ nĩ rĩakuire. 202 nĩrĩo ndamenyire biũ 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 nĩ mũrwaru na andũ othe makĩmenya. No nĩ ngathaga Ngai tondũ even myself I was affected. Ndarĩ na symptoms. True fact. No nĩ tondũ wa Mwathani na ruo rũrĩa rũnene mũno ndarĩ naruo ndakaire Ngai na akĩnjigua na akĩhonia. So Ngai akĩkũhonia. Ndarĩ mũrwaru Ngai akĩhonia. Agĩkũhonia from HIV. Na nĩ ndarũire mbara ĩyo ta kĩndũ mĩaka 10. Andũ matarĩ manjĩtĩkĩra. Ona atungatĩri, ona Akristiano, ona andũ aitũ. Monaga kumagaria mũthuri wakwa no mĩeri 6 ĩgũthira. Nawe ũcoke umagario. Na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ ndawa. No ũndũ ũrĩa ũtũmaga ndĩtigĩre Ngai ona ũmũthĩ nĩ ũrĩa ndonire hinya wa Ngai. Tondũ ndatiganĩirio kumagaria mũthuri nyumĩte gathukĩ-inĩ, bamĩrĩ yakwa ĩgĩcoka na mũciĩ na bamĩrĩ cia gũkũ, no ndiacokire mũndũ ndonire wa kũnyuma na thome. Ndĩ ciana 9. Hau nĩ wageretie. Na ciana icio ciana icio no wa gatatũ nowe wakoretwo eka form 4. Rĩu ciana 6 ciarĩ back to me. Back to you. Na gũtirĩ mũndũ wanyu, no Ngai akĩrĩ mwega tondũ o kũrĩma ũguo ndeĩtĩkĩrire. Marĩkũ matwĩraga Ngai nĩatuoyaga kĩndayaya. Even now ndirikanaga ũhoro ũcio ngambĩrĩria kũrĩra. Ngamenya nĩ kũrĩ Ngai woyaga mũndũ kĩndaya ũtangĩmenya waumire nakũ. Ndarĩ na mbara nyingĩ mũno cia atungatĩri tondũ ndiendagwo kuonwo kanitha. He mũtungatĩri wokire akĩra kĩama gĩa kanitha ndekũnyenda kũu tondũ ndĩ mũthahu na nĩngũthahia kanitha tondũ ndĩ mũrwaru. Naguo ũtungata no ũrandindĩkĩrĩria ũtungata, nake Ngai no arandindĩkĩrĩria ũtungata-inĩ, lakini Ngai no agĩkire ũrĩa, no kũhinyanĩrĩria kũu kuma 201 kinyagia today rĩu Ngai nĩ abindũranirie maũndũ agĩtũma o acio Akristiano na atungatĩri arĩa mareganaga na ũhoro ũcio thutha wa kũnderera mĩaka na kũndaimĩra matarĩ mona ngĩthiĩ thibitarĩ. Na kuma 201 niĩ ndirĩ ndanyua ndawa ya mũndũ atĩ nĩ kũrwara. Wow. Rĩu andũ rĩ magĩetereire makorwo metereire nyina mbũi ka arĩa arwara arĩa onwo agĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu thutha mũtheri makĩnjĩtĩkĩra. Na manjĩtĩkĩra thutha wa mĩaka 2 haha ndĩronire moya moko na igũrũ ona kũhũthĩrwo ciama cia kanitha gwakoragwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ gwĩkĩrwo campaign ndikaingĩre tondũ andũ monaga nĩ ngwĩki nona manjĩkĩra campaign ndirĩ ndaga kũingĩra kĩama gĩa kanitha. No thutha wa mĩaka 2 niĩ ndamakire mũno. Andũ othe maugire ndikabotirwo makĩoya moko na igũrũ. Thũ ciakwa ikĩendithio nĩ Ngai kĩa hinya makiuga othe nyina mbũi tũtikũmũbota nĩ twamũingĩria bila kupingwo agĩtungata. Na ngĩona kĩama kĩnene rĩu nĩ gũcoteni na coteni nĩkĩo kwenda Ngai gwakwa nĩ kũndwaragĩrĩria ciĩko-inĩ iria kana ũhotani ũrahotanagĩra. Rĩu rĩ andũ arĩa maigaga wĩ mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa maigaga wĩ mũrwaru HIV rĩ ũmũthĩ ũyũ maigaga atĩa? Na nĩ atĩa wekire nĩgetha ũhone? No gwĩtĩkia tu Ngai. Nĩ ndahoire 2000 rĩ piũ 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 rĩu mũrimũ wetangatha rĩ wa mũthee rĩ ona hĩndĩ gũtiarĩ wetangathire endagia nguo Meru no athirĩrĩkĩire agĩthirĩrĩkĩra nginya akĩoya kamũkwanjũ. Haha ngari kũhaica haica. Nĩ wona tũkuka waninaga andũ biũ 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 biũ. Rĩu nĩ wetangathĩte ndĩrauga na no niĩ rĩu ndiakoretwo hinyĩrĩrĩkĩirwo ndona symptoms ngĩambĩrĩria kũhoya Ngai. Rĩu rĩ andũ matingĩetĩkirie atĩ no hone tondũ ndwakĩhonagwo. Ona rĩu ndũhonagwo. Na ndũkĩhonagwo. Na mbara nĩ ndacionire no Ngai wakwa today this rĩu no kũhera na arĩa othe mahũrire mbara icio gũtirĩ amwe nĩ makuĩte na arĩa angĩ makĩhũrwo njamio matũraga itanda-inĩ marĩ arwaru. We nĩ wamarekeire na no wĩre andũ marekanagĩre? Nĩ ndamarekeire. Ngai akĩhonire ndiarĩ na ndamarekeire. Na nĩkĩo rĩu ona ngĩtungata ngoragwo ndĩna gĩkeno gĩa kũiyũkia mũndũ na ngakenera Ngai ũcio. Tondũ nake Ngai nĩ amaconora ũrĩa rĩu ũrĩa ndahoyaga rĩ nĩ atĩ tondũ andũ matirĩ metĩkia rĩ rĩu manjeterere mĩaka rĩu matuĩke fed up. Na magĩtuĩkire fed up. They are fed up. Tondũ rĩu gũtikĩrĩ ndawa. Rĩu andũ matũragio nĩ ndawa. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyona ha kana ha. Ndũĩ andũ nĩ makũranaga na kuu raini. Ukaigua tũcuko gũtikĩrĩ ona ndakwĩra from 201 ndaumagarie November 201. We ndũrĩ wanyua na ndawa. Andũ ona ũmũthĩ ũyũ. Ona tiga irio cia mũkingo. Ona kũrwara. Mũrimũ ĩnĩ. Na nĩkĩo ngenagĩra Ngai mũno. Rĩu rĩ ũhotani ũcio wothe ũngiuga umanĩte nakũ? Na kũrĩ Ngai tu. Na nĩkĩo rĩu ona ngĩcokera rĩ background yakwa ngĩcokera rĩ ona hĩndĩ ĩyo ndacemanirie na mwanake ũyũ rĩu na itagwĩciria bata niĩ Bata nĩ kũrĩ wa Nairobi. Kwisha maneno. Rĩu nĩwona nake Ngai tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ wanyitĩrĩire. Okay, nĩ ndakĩgereire mĩaka ĩyo yothe ya gũciara ciana icio kenda tondũ nani mwanake ũcio ahikia rĩ mũthenya ũcio wa kĩhiko nĩ ahũrire. Rĩu ndatũrire Ũkĩhũrwo? Ona mwĩkĩte ũhiki nĩ wahũrirwo? Ndatũrire ndĩmwĩtigĩrĩte. No no ũrĩa mũirĩtu etigagĩra ithe. Mĩaka ĩyo yothe ndaikaraga ndĩmwĩtigĩrĩte o ta ũrĩa ndetigagĩra baba. Nĩ ũndũ ũcio rĩu ona process ya kũgĩa ciana kana atĩa ndingĩendire kũmũiginũka ndikahũrwo. That night tondũ gwitũ gathukĩ-inĩ kwarĩ na cai na gũkũ nĩ kwarĩ na cai na andũ a gwitũ maugire matingĩendekia itamahunjĩirie. Rĩu ndambire kũmahunjĩria tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũhũrwo mbica Mũrang'a gũgĩtuka twakinya gũkũ thinacara. Rĩu ũtukũ ndahũrirwo atĩ tondũ nĩ ndũmire mbeca ithiĩ andũ mathiĩ na mbahaca nĩ ũndũ wa kũhunjia. Wa kũnina mathaa. Ona ciana ndĩraciĩrire ũũ gũtirĩ mũndũ wamenyire. Ciana ndĩraciĩrire ũũ ngĩcithekia. Na hau nĩho ndetigĩrire mũthuri wakwa. Ndamuonaga ndatũraga ndĩmuonaga nda ĩkagamba na ndirĩ ndona iyo tũtirĩ twathekania. Mĩaka ĩyo yothe maikanĩtie nake. Mĩaka ĩyo yothe. Rĩu rĩ rĩu gĩkeno ndĩrakĩonire rĩu ndĩ nyike. Rĩu rĩ ona ngũri nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma nĩkĩ gĩagũtindĩkaga gũkirĩrĩria ruo rũrũ ruothe rwa kĩhiko? Ndakiragĩrĩria tondũ rĩu wona ndaheagwo ciana o mwaka mwana o mwaka mwana nĩ ngeririe ndaigua hinya mũno gũcoka na ciana ciakwa mũciĩ kwa mami na gwĩtigĩrwo kũrĩa ndetigĩrĩtwo mũciĩ na arĩa manjũragia mahikie njoke makuona nĩ wainũka na nĩ waregire. Ũndũ ũcio nĩguo ona korwo nĩ kũragwo ingĩũragirwo nĩ tondũ wa gũthũra gĩconoko kĩu. Kwanja rĩu kwĩ hĩndĩ maita matatũ ndacokete mathĩna makĩnyingĩra mũno. Mami anjĩraga mũiho no nĩndageretie kwĩrwo nĩ mami akanjĩra andũ kabati rĩu mũiho anake a kabati nĩ mĩkora na wathiĩ kũhikĩra mĩkora na gũkũ ũrorio nĩ atungatĩri na arimũ ũkamarera. No mami ndoĩ atĩrĩrĩ we wĩ wa Kanairo. Ndĩ wa Kanairo. Mami mami nĩ handũ haku nĩ Mũndũ wa kanairo. Airĩtu a tene marĩ akĩgu mũno mahota maka mationaga mũndũ wa kũmatara but now No naguo tene gũtakĩũraganagwo ta ũrĩa thaa ici kũroraganwo. Gũtiũragana ta ũrĩa no nĩ ngoragwo ndĩna material nyingĩ mũno cia gũtara ciana. Tondũ maũndũ marĩa mothe ũgereire thĩinĩ wa ũtũũro rĩ, nĩ ũrahota kũmomĩrĩria na kũmera mũtara ũrĩa megũtuĩka a gũkorwo makĩgerera. Hihi rĩ, thengia ya maũndũ maya mothe, ũngiuga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthomete na ũtũũro waku? Nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete? Gũkirĩrĩria tu na gũkirĩrĩria na gwĩtigĩra Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩra mũndũ atũre akirĩrĩrie maũndũ macio mothe? Rĩu rĩ, ingĩra mũndũ ambe amenyane na Ngai nĩguo nake Ngai amũhe ũkirĩrĩria. Tondũ ũngĩhota thabarĩ ĩyo ngereire rĩ, korwo ndiarĩ na ũngai rĩ, I couldn't. You couldn't survive. Ĩ andũ kwaranagĩria. Andũ kwaranagĩria. Nĩ angĩ matiaragia. Rĩu ta ũcio wakwa rĩ, ndaragia. Rĩu aruta akona hiki Meru, haha Thagana, Kabati, Nairobi. Reke ngĩtheke tondũ itinathekwo. Iria ciothe nĩ makuire bamĩrĩ. Njiguaga sorry mũno. Ũira wa ma. Itũra rĩrĩ arĩa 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 we na arĩa angĩ. Nawe kanairo ũkĩrarwarako. Na niĩ kũu kũrĩa ndawicaga rĩ, gũtũra kanairo rĩ, Ngai andeithie ciana ciakwa tondũ ciothe ciĩ kanairo. Ngĩ, Ngai hau rĩu wĩhokeku Rĩu ũthiaga kanairo wenda. Ona korwo no rĩu ndũĩ mũndũ egũkũra. Ona ngĩninagwo na mĩaka ona ona njĩrĩgĩte Nairobi no anga rĩu kwĩna kaũndũ tũrathiĩ gũthondeka. No ndikĩrĩ mũtumia ũrĩa ũthiaga gũikarĩra ciana hau. Angĩ rĩu arĩa ona nĩ weka wega kwĩ atumia mwana wake tondũ nĩ ahika kana nĩ ahikania rĩ agathama gĩcagi agathiĩ gũikara hau he mwana. Kũrigwo kũnene mũno. Ũngĩmera atĩa? Ingĩmera kũu ti gũteithia mwana ũcio tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũtumia ũcio athiĩ gũikarĩra mwarĩ hau mena mũthuriwe rĩ, ona akorwo mũthuri mũthuri wa mwana ũyũ wa mũirĩtu ũyũ ndaronia mũtumia ũru rĩ, ndarakena. Na thutha mũtheri thĩna makarutanio oro hau tondũ gũkirĩrĩria kwa mwanake ũyũ agakirĩrĩria nginya anoge ambĩrĩrie gũcogotha mwarĩ o kahora no marakara moimire gũikarĩrwo kũrĩa aikaragĩrwo nĩ ningĩ rĩu ona taũni ta rĩu ona ndĩ mami wanyu oe ingĩũka kũmũikarĩra ikĩro cianyu no ikinyanĩre na rĩu gũthiĩ gũkĩhingĩra ũkĩhingĩra ciana ikĩro ciao rĩ ta rĩu in fact njĩraga airĩtu akwa atĩrĩrĩ na anake ao atĩ niĩ ona korwo no thiĩ Nairobi ũũ atĩ thiĩte ona ndirĩ ndathiĩ ngarara rĩu thiĩte nĩ ũndũ mũna ndĩmakore ona maiganĩire magũrũ ndĩmeraga matikanamakio nĩ niĩ. Hau metha-inĩ ndũĩ nĩ gũkinyaga rĩu no ũhũre hũti ndũmambĩrĩrie gũthaka rĩu tondũ nĩndawicaga maica macio ma gũtũrania na mũthuri wakwa tũkenanagia na nĩkĩo rĩu ndawicaga gũtũra Nairobi. Rĩu ikeno icio nĩwona ũira wa tondũ nake mami rĩ nĩwona mami na baba niĩ ndĩ wa gatandatũ tũrĩ ikũmi ndĩ wa gatandatũ gwitũ na ona rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩciara ciana tondũ kwĩ hĩndĩ ndacokete maita merĩ matatũ baba atakuĩte tondũ baba nĩ akuire 10 years ago but mom he is even now alive. Ndakoraga no nyũmba cia tene rĩu ndaigua ndaiguaga mami na baba magĩthaka. Mami baba akĩheka mami Ũkaigua magĩkena. Mami agatheka akoma mbaru akera baba ndũnjegekire mũno. Niĩ rĩu ndĩ mũirĩtu ndaugaga mũtũrĩre ũtũragwo ũguo. Uga wĩra no kwegekana. Andũ makĩ ndeciragia rĩu maica nĩ macio. Na rĩrĩa ndahikire ngĩcoka Ngĩegeka nĩ tondũ Ũkĩaga kwegekwo. nĩ tondũ wa mathĩna ona marĩa akũrũ ndakori makĩegekana gĩkeno wonaga rĩu rĩu rĩrĩa ndokire ma tiga kwegekwo ona gũthekio. Tweherie kwegekio ona gũthekio. Eh. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũngiuga ciugo ciaku cia mũthia kũrĩ andũ arĩa marakwĩrorera, kwĩna airĩtu anini, kwĩna anake, ũngĩmatara atĩa? Rĩu rĩ, niĩ ingĩmatara mũndũ akĩingĩra kĩhiko-inĩ akamba gũtuĩria mũno, okorwo nĩ mwanake akamba gũtuĩria mũirĩtu, tondũ rĩu naguo waganu nĩ ũingĩhire mũno na kwĩhithanĩra kũnene mũno. Mwanake nĩ egũthekio nĩ mũirĩtu, na rĩu anake aingĩ mekaga atĩa? Ma attractagwo nĩ airĩtu nĩ mĩhumbĩre na atĩa, no ngoro ya mũirĩtu ũcio kuma kĩhumo gĩa kũrĩa aumĩte ndũngĩmenya ngoro kana ũrũrũ ũrĩa ũkoragwo wĩna mũirĩtu ũcio kana wega ũrĩa ũkoragwo wĩ mũirĩtu ũcio. No ũrũrũ kana wega rĩ, ndakĩhumbwo nĩ mwĩhumbĩre ũrĩa wĩkuo na mũkinyũkĩrie. Nawe mwanake ndwake Nĩ arĩa marainĩrwo atĩ Nairobi gakairĩtu na ũgacoka ũgekora within no time nĩ mwariganwo, mwambĩrĩria kwĩhĩtanĩra, nĩ mworagana kwisha. Andũ memenyerere. Andũ memenyerere. Mwanake, mũirĩtu ũkĩhikĩra, ũkĩ make decision ya gũikarania na mwanake ũcio wĩ mũirĩtu kana mwanake, take time na ndũgathethũke. Tondũ korwo ndatekire time itegũthethũka, rũgendo rũu ruothe rwakwa rwa maithori, rũu ruothe rĩu ndingĩonania naruo. Hihi nĩ ingĩakinyanĩirie kĩoneki gĩa kuona mwanake atũre anjegekaga. Ngai. Okay. Na nĩkĩo njĩraga airĩtu akwa atĩ maingĩgakora matikananjonokere, tondũ ũguo nĩguo ndahoyaga. Na rĩu ihoya rĩakwa rĩngĩcokerio rĩngĩcokio gwĩ ciana rĩ, No irĩcoke, no rĩcokete. Mũtumia Mũsamaria rĩ, Ĩ, tũkĩrĩkĩrĩria. Ngai amwĩrire korwo nĩũĩ No wakũhoya maĩ. Nũ ũrakũhoya maĩ, nĩwe ũngĩamũhoya, angĩakũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ mamo matũre matherũkaga thĩinĩ waku makũnyotore nyota wa gũtũra ha. Rĩu rĩ, gĩthima kĩu nĩkĩo honokio atĩ akũnyotore. Rĩu nĩ nani, tondũ ndanyotorirwo maũndũ mothe ma thĩ ĩno, Ngai akĩhe gĩkeno gĩa gĩthima gĩtherũkaga thĩinĩ wakwa, no gũkena. Ũira wa ma, ngoro yaku ĩkoragwo ĩkenete mũno. Kwanja niĩ ndaingĩra, gũthiĩ kũingĩra kanitha, ndiũĩ gĩkeno kũrĩa kiumaga, ĩ ndiũĩ kũrĩa kiumaga. Njigua ndacanjamũka na ngerirĩria gũtungata Ngai mũno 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 mũno. Rĩu no njĩre o mũndũ wothe, gĩkeno gĩa ũtonga, gĩa kũrĩa na kũnyua ũtarĩ na Jesu thĩinĩ waku, ũtarĩ na Ngai, hatirĩ, no gĩa kahinda kanini. Ĩĩ nĩ mũtha nĩ mũtha nĩ ikeno icio nĩ tondũ wa mbeca, kũrĩa na kũnyua gwa kahinda kanini, mũgacoka mũkoyanĩra mabanga, mũgacoka mũgai. No rĩu ũngĩrekereria Ngai akũhe gĩkeno kĩa maĩ macio matherũkaga thĩinĩ waku, gĩkeno kĩu kiumage thĩinĩ waku nĩ tondũ wa Mwathani. Haya, thank you. Na, na Aroma 12 rĩ, ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ metĩkĩre kũgarũrũka, magarũrwo nĩ Roho wa Ngai, matuĩke ciũmbe ingĩ njerũ, maciarithanio Roho wa Ngai, roho wa marekererie ngoro ciao na ũndũ wa kũgarũrũka, Roho wa Ngai atonye thĩinĩ wa ngoro ciao amakontrolage. Rĩu tondũ na niĩ nĩ nderekereirie Ngai, gĩkeno no Roho ũngontrolaga na maũndũ matiganĩte ma kũhe thayũ. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwarĩria na gũkorwo na ũkĩaria andũ arĩa maratwĩrorera. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tũgũcerera hĩndĩ ĩngĩ. Karibu. Ĩĩ, rĩkĩrĩria tũthiĩ. Tũrĩkie twambe tũkarĩe. Ĩni. Ũtuonie wĩ chef. Ũtwĩrire waruta wĩra mũkawa kũ? Kayo maka ni ndakwa ndirĩ ndaruta wĩra wa kwandĩkwo. Twĩra tũgwethere wĩra wa kũruga mũkawa kũrĩa Amerika. Atĩrĩ, ko ũrenda atĩa? Tũgwethere wĩra Amerika wa kũruga, kũrugĩra athũngũ. Wagĩtũrugĩra wega mũno chapo. Kĩu no kĩheo. No iheo iria Mwathani aheaga mũndũ. Asante mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV, twĩtĩkĩrie tũkinyie hau, twĩkĩre koma tondũ no tũgoka nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, ũ like, ũ share, ũkinyĩrie andũ aingĩ matiganĩte nĩgetha ũgĩ ũyũ twagaĩrwo na gĩkeno gĩkĩ twagaĩrwo nĩ Perpetua, nawe ũgaĩre andũ angĩ. Ona ithuĩ twauma haha tũthiĩ tũgethe mũndũ wa gũtwegeka. Bye bye. Haya, ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano rwa Perpetua na maũndũ marĩa mothe akoretwo agarũrũkĩte na agatũngana namo. Na rũgano rwake rwarĩkirie atĩ kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra nĩ atũmaga maũndũ mothe matuĩke ma gũcenjia. Perpetua gwatuĩkĩte ona nĩ mũrwaru na agatuĩka nĩ mũrwaru na HIV, no Ngai nĩ amũhonirie tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũragĩra mũndũ mĩtũrĩre. Na kuma hĩndĩ ĩyo akĩenda Ngai, naguo ũtũũro wake ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩcenjia. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũhoro ũcio. Mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra kana akũhũrĩre ũguo kana agũikĩrie gacukari, nĩ ũkwenda mũndũ ũngĩenda gũikĩrio na gacukari agĩkorwo na namba ĩrĩkũ? Namba ya M-Pesa. Namba yakwa ĩrĩa mũndũ angĩenda kũnjaria nayo nĩ 0726 489 802. Ta mĩcokere rĩngĩ, 0726 489 489 802. 802. O rĩngĩ nĩ 0726 489 802 nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na cũcũ digital wa Kanairo, cũcũ wa Kanairo. Cũcũ wa Kanairo. Cũcũ wa Kanairo. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno ũthiĩ na mbere kũgũ subscribe thĩinĩ wa YouTube ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, subscribe, share and comment. Nĩ ũrĩthiaga na mbere gũkĩamũkĩra tabarĩra citũ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai akũrathime. Thank you.